Thutha wa gukinya bururi-ini wa Ngeretha utuku wa gukio umuthi, Mutongria wa bururi Uhuru Kenyatta niambiriirie muthenya wake wa mbere wa iceera riri thoko-ini ya wendia wa shares ya London Stock Exchange kuria agomanire na onjoria na kumoria maigithie utonga wao guku bururi-ini. President Kenyatta uria gukorwo Ngeretha kwa ihinda rĩa thiku ithano ni atanyitwo gwikinyia kigomano-ini kia atongoria a mabururi ma Commonwealth mbere ya gucemania na Queen Elizabeth wa kerĩ na Prime Minister wa Ngeretha Theresa May. Hamwe na maundu maria marongoreirio gwikirirwo muno hindi iceera riri ni wigithia na unyitaniri wa mabururi, ugitiri na uthii wa nambere wa mabururi. President atanyitwo kwariria kigomano gia gutariria itemi ria bururi wa Kenya unyitite kugacirithia uthii wa nambere ituri-ini ciothe cia bururi. Iceera riri ni ritanyitwo kuhaririria kigomano kia blue economy kiria gitanyitwo gukahanika guku bururi-ini muthia-ini wa mwaka uyu. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani.